nĩ ta uguo warĩkia gũtarĩria nĩ atĩ gũkoretwo gũgĩikarwo na guoya matũũra-inĩ matiganĩte ma itũũra rĩa Ndeiya matiganĩte ma itũũra rĩa Ndeiya, itũũra rĩa Ngarariga, itũũra rĩa Limuru, Karanji na gũkũ guothe nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu thikũ igĩrĩ thiru kumana na gũthingitha gwa thĩ gũkoretwo gũkĩiguĩka. Aikari makauga mũthingitho ũyũ wa thĩ onokorwo ndũrĩ ũrakorwo na hathara o yothe ũcũngĩrĩire kũrambĩrĩirie o mũthenya wa Juma, naguo mũthenya wa ira nĩguo ũrakorirwo andũ makĩigua gũthingitha gũkũ maita maingĩ nĩ gũkorwo kũringana nao marauga maraiguire kuma ira gatagatĩ ka thaa 2 na 3 rũcinĩ, oro ũndũ ũmwe na mathaa ma thaa 3 kũrĩa kũrecokerire maita merĩ na mathaa ma thaa 5:30 ũtukũ, na koguo ũmũthĩ mokĩra makĩenda gũtarĩrio nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na arĩa mohĩgĩrĩire ndeto icio arĩa tũrarĩrĩria nao kwa ihinda rĩrĩ marauga marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria nĩguo na marĩkĩrĩria ũthuthuria maheane riboti, no kũringana nao makauga mũthingitho ũyũ nĩ mũnini mũno na koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkĩra andũ guoya, no makauga tondũ meho nĩ mekũruta riboti kũringana na ũrĩa thĩ ĩrethiũrũrũka, thĩ ĩreruga na kũrĩa thĩ nĩguo gũkorwo gũkiumĩra maũndũ matiganĩte ti gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no gwatuĩka kwota gũkorwo na maũndũ mangĩ nja na kũraya na bũrũri wa Kenya. Twĩ namwe arĩa maraiguire mũthingitho ũyũ ta ndiana rĩtwa rĩa kũnjĩra ũraiguire atĩa thaa cigana? Marĩtwa makwa njĩtagwo Eliud wa Werũ wa Njogu, gwitũ nĩ Ndeiya, ndĩ mũikari wa Werũ wa Njogu, gwitũ nĩ Ndeiya, ndĩ mũikari wa Ndeiya. Reke njuge ira ta rũcinĩ thaa 3 nĩ kũrarĩ gĩthingithia kĩnene mũno tondũ na ndĩ kũu nja mũtumia akĩhũra nguo tũronaga mĩcurio ya nguo ĩgĩka akamaka nginya nguo ikagwa thĩ. Nĩ kĩracokire kĩrathiĩ kĩraikara kĩroka thaa 3 ningĩ tũkĩrĩa metha-inĩ wonage thani igĩka ũũ. Nĩ kĩracokire ciakinya thaa 5 tũrathiĩ tũrakoma, no tũkirĩte twĩ toro tũraigua atarĩ mũgithi ũroka, tũgĩkira ũguo tũraigua nyũmba ĩkĩinaina nginya ũrĩrĩ ũkĩinaina. Nĩ ndĩraumire ndĩrathiĩ na hau riko-inĩ ndĩrakora maĩ mena ndoo magĩitĩka ũguo. Ũcio nĩ ũndũ ũtũmakĩtie mũno. Rũcinĩ ndokĩra, rũcinĩ nĩ njũkĩrire ndathiĩ kũrora nyũmba ũguo ndona handũ hena gakiraki hatararĩ, koguo ũndũ ũcio nĩ ũtũmakĩtie mũno. Niĩ njuge nĩ ndĩraiguire gĩthingithia kĩu na kĩambĩrĩirie mũthenya wa Sunday, no andũ matiaerewaga nĩkĩ gĩkĩambia ũkaigua nyũmba nĩ ĩrainaina, no rĩu ũgeciria no ũrĩa ngari ĩhetũkaga ũkaigua tarĩ nyũmba ĩrainaina, no rĩu mũthenya wa hwaĩ nĩguo ndĩraiguire gĩthingithia kĩu mathaa ma thaa 5 ũguo. Ndĩraigua nĩ kĩaneneha mũno. Rĩrĩa tũrokĩrire ũtukũ tũraigua ngĩthi kũrora TV yakwa ĩ rũthingo-inĩ ndĩrona yainaina mũno na thĩ nĩ ĩrainainaga mũno. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoya thirikari nĩ tũteithĩrĩrie tumenye thĩna harĩa ũrĩ nĩguo tũtigakorwo kwĩrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra maũndũ mahanĩkage thutha-inĩ tugage narĩ korwo nĩ twateithirio. Gũkinyĩria rĩu hihi kũrĩ riboti rĩrarutwo nĩ rũhonge ruothe rwa thirikari. Gũkinyĩria thaa ici gũtirĩ rũhonge ruothe rũrutĩte riboti yaruo, no nĩ tũragĩeterera na tũgakĩigua na tũgakĩona Inooro nĩ ĩratũtetera mũno ithuĩ twĩtaikaria Limuru mũno nĩguo tũtuĩke a gũteithio, no gũkinyĩria rĩu gũtirĩ rũhonge ruothe rũrĩ rũraruta riboti kana gũtwĩra ithuĩ twĩtaikari twĩra gĩtũmi gĩa gĩthingithia kĩu. Hihi we nĩ ũiguĩte gĩthingithia na ũrarĩha, ũraigua atĩa na kĩrokire thaa cigana? Gĩthingithia nĩ ndaiguire mũno mũthenya wa hwaĩ kĩndũ thaa 5 ĩtigĩtie nĩ kũrarĩ na gĩthingithia na kĩa hwaĩ kĩrarĩ kĩnene anga gũkĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na gũkainaina mũno, na kĩeha kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ nyũmba iria gũratuĩka cirakwo itarĩ na mĩthingi mĩega, nyũmba iria iramomoka na ngakorwo ndĩna ihoya atĩ gũtikagĩe nyũmba ĩkũmomoka, tũtikae kũruci mĩoyo ya andũ. Tũra tũronire
andu tora turonire Kiambu ni kuragwire nyumba na nyumba iyo kigwati githingithia kurari riu ngakiyuria iru kwena githingithia ni nyumba cigana cingigwa koguo githingithia ni nyumba cigana cingigwa koguo CEC na Kiambu maikarathi arena environment na acio angi maikarathi kurora githingithia kiraima ku ona matana bagutwira kuria kiroima to ni njui ni yathi trema tumatana twira kuria kiraima tondu ucio soso wa ndia ndangimenya tondu ucio soso wa ndia ndangimenya onero kuria kiroima mambe matwire tiriri kana nyumba citu cia ngorofa ire irakwo guku Kiambu cina ugiteri wa kuigana no ugiteri wa kuigana hinya wa kuigana na mithingi ya kuigana kunyitirira kuhota kurana githingithia giki asante sana ugo githia giki asante sana ugo niguo gukihana ucio niguo guoya uria uri thiini wa guku kaunti ya Kiambu icigo ngurani kuria koinaina guku gwathi kurathi inaina guku gwathi kurathi na mbere no makauga ni marabatara gutaririo niguo matige guoya na matige na guikara na guoya angikorwo honge iria cibatie na guoya angikorwo honge iria cibatie ni ikuingirira na gutigirira ni meka uthuthuria muiganu na ni makorwo makieretha na gutariria wega aikari uria megukorwo makigita na uria megukorwo magiikara handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Limuru kaunti-ini ya Kiambu guku ni Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga.